Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ahoire kurekerwo ni Mama Ngina Kenyatta akiuga hindi ya campaign kuri na irumi mamwerekeirie undu uria oigite ndwari mwega no ni uteti muru wacungirire maundu maya kuhanika. Tamenya gatonye ndirakirire muthenya umwe ndireyuria atiriri kaya rikima gwathiite ati nyumba ino itu ma twahuranaga na turi andu amwe nginya tukaganira itio ndirakira gwo ngeyuria ngarora mbica ati maitu itu aruriri Mama Ngina no to muikagiria ciugo mutimia wari kariu ni undu goteti uria wari kuo ni ndeto icio ndikenda gucigua ringi na nitukwenda kwira maitu cio itu haria ari aturekera ta ciana ciake tondu wari uteti muru itakwenda gukona ringi nyumba ino itu. Akiaria na ceceni ya Kameme TV na Kameme FM, Rigathi ni athiete na mbere na guthingereria atongoria kuma gitaro kia Mount Kenya magie no nyitaniru wa giuteti na matiganirie njatukano cia giuteti gatagati-ini kao niguo kugacirithia uge wa gitaro giki maundu-ini ma uthii wa na mbere wa bururi, akiuga njatukano ingiaga guthira ciahota kuhotomia mieke ya gitaro giki na niguo ndirenda riu uteti witu ucenjie wa nyumba ino itu twaragie kimwe tucirage kimwe ona tungihitania tukaheana itio tutikana kinye handu ringi tukaganira gitio mundu wa nyumba ino itu na njirite andu itu wona mundu wa nyumba itu akihitia ndukana mugiririe mbere ya andu na ni niguo ndireka nginya aya itu tutagaira na thirikari kuria manjikagia ciugo na ni ringi macokeria ndu riu ange macokeria ndimetaga ngamariria kamera nyumba ino itu tutikarwe twe kindu kimwe na andu aingi ni makenaga muno nyumba ino ekirwa na uguo ni tumenyete. Oho ni eranĩire kunyitanĩra na mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua na Jeremiah Kioni aria marabanga kigomano kia Limuru 3 kurunga ciĩgie maundu ma rũrĩrĩ. Ithuĩ nĩ tũĩ hathara ya kũgayũkana. Akiaria ciĩgie riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa yatongoragio ni Kalonzo Musyoka na Kimani wa Ichung'wa, Rigathi augĩte nĩ arĩkĩtie kũhĩmbĩria mendekithia ma riboti ĩno kuona nĩ ĩkũhotithia gĩcigo kia Mount Kenya kwĩgwatĩra igai rĩrĩa rĩagĩrĩire hĩndĩ ya ũgai wa indo cia mũingĩ na ho kũnina ũteti wa ngũĩ na njũkanĩrĩro. Ya riboti ĩrokire ndĩronire ĩ njega. 1 kuga tũrĩkie ũhoro wa IBC nĩgetha IBC ĩcoke yaje kuharia githurano kia kiroka na baigire na muno makiria kugaya icigo cia bunge no ithuĩ gũkũ gwitũ gĩtaro gĩa gatagati nĩtũhatĩrĩirio muno tondu icigo citu cia bunge nĩ nene muno no mbeca ikĩgayo tũheagwo mbeca cia CDF cigaraine na andũ arĩa angĩ koguo twĩna constituency citu nyingĩ muno tũrenda igayo. Riu ni oritie ambunge mahitukie riboti ino na ihenya uria kwagĩrĩire nĩguo ĩrutithio wĩra na ihenya. Akimurika haro ya kuhitana na wendia na unyi wa njohi cia ibango, Rigathi augĩte haro ĩno ĩrongoreirie gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ arĩa manangĩkĩte muno gũkũ itanga iria ikoretwo igĩthondeka njohi cigĩthiĩ na mbere na gwĩtongia. Rĩu akĩũria Nairebu mathondeke kĩama kĩao gĩa kũramata thũgũrĩ ĩno na kũhĩtana na arĩa marendia njohi ngananie. Okaire-inĩ kau Rigathi nĩ orotete rũhonge rwa kũrogota magoti gũkũ bũrũri-inĩ rwa KRA akiuga nĩ rwataũrire watho wa kĩgĩna ũrĩa gũtagĩrĩire thutha wa ruo kwambĩrĩria gwĩtia igoti rĩa magetha. Rĩu akiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya gũthũrima watho ũyũ werũ na ũguo mũingĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara na hahũ. Ũtaũri wa matho macio nĩguo warehire thĩna. Watho waugĩte arĩmi othe matuĩke registered maandĩkithio na system ĩyo ya TIMS mamenyeke mamenye kari mamenyeke mehana no riu atauri ya KRA ri nio mathire makihingicika magitaura watho ucio marari haha turari thutha wa mweri umwe ri tutigũkĩiguithania tuikare thĩ turore watho ucio tutaure haria hangĩkorwo hena thĩna ri turunge. Ona kuri uguo mĩario ya Rigathi nĩ ĩteanĩirio nĩ atongoria ngwatanĩro ya Azimio kuma gĩtarũ kia Mount Kenya matongoretio nĩ Jeremiah Kioni. Rĩu makĩmũria ambe ahoe mũhera kũrĩ mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ kũmahĩngĩca hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. The apology needs to be made in a more elaborate manner, in a public rally by all the people who damaged us through their utterances, because it was a concerted effort.